Mũthako wa ngerekano ũrĩa warehire warĩ mwarĩ na gũcũngĩrĩria wagagu thukuru-inĩ wa University wa Multimedia, gũkĩrĩkana atĩ mũrutwo ũmwe nĩanyitĩkana agĩthondeka bomu thukuru-inĩ ũcio. Script itũ rĩ, kuma na jamaa yumaga story ya jamaa, mũtumia wake na beshte yake. Rĩu mũtumia wake na beshte yake makĩendana, makĩenda kũmũraga, koguo makĩmũhingania na bomu, arabu makĩmũripua. Rĩu hau nĩho bomu yokire. Ciumia 3 thutha ũcio, rĩrĩa matigari ma ĩrĩa yerĩkanaga gũkorwo arĩ bomu monekanire matiganĩirio thukuru-inĩ, magĩtumũra hahũ na guoya mũnene, na haha nĩho Joseph Kamau ekorire moko-inĩ ma watho. Mirango kĩhingwo, ndĩrerwo, "Kijana, toa bag, toa ID, toa simu, toa kila kitu niko nayo kwa mfuko." Canjamũkĩrwo biũ, yani ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ona hanini. Igeria rĩake gwĩtetera rĩkĩringa ihiga, na handũ ha mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri thukuru-inĩ ũcio kũmũthikĩrĩria, akĩmwanĩka kĩng'ang'a-inĩ na gũtiga mũingĩ ũkĩmũtamburanga na ciugo nditũ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Oire ID yakwa na niĩ katuweka side by side, karusha online, kasema, "Young man amepatwa red handed na bomb." Ihinda rĩrĩ rĩothe nyina wa Kamau ndamenyithĩtio kĩrĩa gĩathiaga na mbere. Agĩtũtarĩria kĩmako gĩake rĩrĩa amũkĩrire thimũ kuma ceceni ya borithi kũrĩa Kamau ahingĩrĩtwo. I was like, "A bomb? What happens?" My mind was, "What happens to those people who are caught with such kind of things, bombs or anything like that?" It is like, now, this one is too much. Kama ni bomb, wataficha Kamau. That Rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere mũtũrĩre-inĩ wake, Kamau akĩrara kinya na kwarĩkia gũthererũka. Ngĩkinyio Milimani, igoti ikiuga kijana akae ndani siku 10 wakifanya magĩka upelelezi, investigations ciao. Niĩ ngiuga, "Sawa, I have nothing to oppose. I'm open to the investigation." Mũthenya o ũcio Kamau nĩ akinyirio igoti-inĩ, nake nyina agĩtua matua gũthiĩ thukuru kũmenya kĩhumo kĩa ndeto ici, na gĩgĩitana ndumo rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri thukuru-inĩ ũcio amũririe kana nĩoĩ thiriti ya mũriũ na gĩkundi kĩa Al-Shabab. This man told me on the face that my son is being sorted by terrorists, that he has a very good market with the terrorists. Ona thutha wa igoti gũtua ahingĩrwo rũmande nginyagia mũthenya wa cira gũthikĩrĩrio, abithaa a rũhonge rwa kũhũrana na wĩkinaĩ nĩ mamwĩtĩkĩririe ainũke o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Thimũ ĩgĩkĩrwo kompiuta-inĩ, magĩka gwĩka search andũ arĩa othe wenye nimewapigia simu, wenye nimewahi text, WhatsApp, Facebook, Twitter, ciothe makĩhingũra ciothe, makĩrora, makĩcaragia terrorist. Mũthenya wa kĩama wakinya, Kamau agĩkinya igoti-inĩ o ta ũrĩa athĩtwo. Niĩ ngweterera kũigua a long speech, report ya investigation, nĩkĩ iyo kĩu kĩbomu kiuma kĩ. Judge augire two words only, "Case closed." Akĩitũrũra ngoro, Kamau augĩte akoretwo na ihinda iritũ kuona aingĩ a arĩa atindanagia nao mamuonaga o ta mwĩkũĩrwo. Niĩ ti terrorist. If anything, niĩ ndĩ opposite ya terrorist, tondũ nyendete comedy, nyendete movie mũno, nyendete maisha mũno. Koguo kũraga mũndũ rĩ, doesn't make sense. Gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩahutirie mũtũrĩre wake na njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ akandora ũguo, akaririkana nĩ anyona news ngĩtwo terrorist, akauga, "Aa, kijana, no wĩra ũkaga ũguo." Nginya ngĩenda girlfriend, niĩ niĩ ndirĩ girlfriend thaa ici. Ngĩthiĩ gũcaria girlfriend rĩ, akĩndora ũguo rĩ, akona ĩno ĩno ndamĩonire TV ĩkĩrwo nĩ terrorist. Ũcio mũirĩtu kweli nĩakũhe namba ĩyo? Ca. Ihinda-inĩ o rĩu Kamau nĩ aratarĩria atĩ mamu wao nĩ andĩkithirie cira igoti-inĩ agĩthitanga thukuru nĩ ũndũ wa kũmũthũkĩria rĩtwa, ũndũ ũrĩa ũtakenirie mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri thukuru-inĩ ũcio. Ngĩhũrĩra mami, madam, kama mta drop hizo charges I will make your boy's life hell. Mtamsumbua kwani? Thutha ũcio Kamau nĩ agereire ihinda iritũ nginyagia kũrĩkia gĩthomo gĩake nĩ amu arĩ na guoya gũcoka thukuru-inĩ ũcio kumana na maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wa gĩcanjama gĩkĩ. Aingĩ mamũthinĩkanirie na kũmwĩta mwĩkinaĩ, no na gũtuĩka ũthuthuria wekwo igoti rĩtiamuonire na mahĩtia marĩa ekũĩirwo, maitho-inĩ ma aingĩ atũraga arĩ o mwĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtũrĩre wake kũgarũrũka kuona ndangĩhota kũingĩrana na andũ ta hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũa.